Bũrũri wa Kenya riu ni ugite na kamweneni ga kwĩgiritania na ũtongoria mwerũ wa bũrũri wa Amerika thutha wa minista wa maũndũ ma nja wa Amerika Marco Rubio kũhũrĩra President William Ruto thimũ kũrĩa marĩrĩirie maũndũ matiganĩte makonainie na thiritũ ya mabũrũri maya merĩ. Rubio oho arerĩkana gũtĩtĩrithia bata wa bũrũri wa Kenya gũthiĩ na mbere kũgacĩrithia thayũ mabũrũri-inĩ matiganĩte ma gĩtarũ kĩa Afrika ta bũrũri wa Somalia, Sudan ya mũhuro o hamwe na bũrũri wa DR Congo ũrĩa ũgũmĩirwo nĩ mbara kumana na tharĩkĩra cia mbũtũ ya aregani ya M23 ĩrĩa hithũkĩire matũra ma Goma na Kivu na gũcũngĩrĩria andũ makĩria ma 400 mathame. Oho hindi ya mĩario ĩyo bũrũri wa Kenya ni ũtũgĩrĩtio nĩ ũndũ wa makinya marĩa ũkoretwo ũgĩtacũkia ma gũtũma abitha kũgacĩrithia thayũ bũrũri-inĩ wa Haiti amu gũkinyĩria rĩu Kenya ũtũmĩte abitha 600 arĩa makoretwo makĩhũthĩra ngari cia mbirarũ kũhungura matũra matiganĩte ma Haiti na kũndũ kũmwe makahũthĩra magũrũ na kũhũthĩra kamera cia drone nĩguo gũthũrima ũrĩa maũndũ marahanĩka kuma rĩera-inĩ. Area ya maranĩirie mĩthenya ĩrĩ tu thutha wa President Ruto gũtũgĩria na kũnyita mbaru mĩario ya President wa 47 wa Amerika Donald Trump ya kũmenereria ndũgũ cia andũ a hũra ũmwe akiuga we aratambũra ndũgũ gatagatĩ ka mũthuri na mũtumia o ta ũrĩa Bible ĩtĩkĩrĩtie. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.